Rushine rwa wakana na Ngabana wa mbere wa kaunti ya Nyandarua Daniel Waithaka Mwangi heneana ofisini cia kamiti ya kurana ngukumio EACC cia Nyeri mbere ya guikio ngono. Waithaka ikinya gukore na wakiri wake na uria wari minister wa mai thirikari-ini yake Grace Awanjiru na Kahiu Gaiko uria wari murugamiri wa mai kaunti no thirikari-ini yake. Toya makiria na thiku imwe tu thutha wa mutongori wa thitango cia muingi Nurdin Haji guthana maikio ngono hamwe na angi eri. A decision has been made to take them to court tomorrow, and so we are prepared for it. One of the things that I have observed in this case is the civility with which the officers here, led by their boss, the manner in which they went, they were looking for them. They were very civil, and when I promised that I would bring them here, they very kindly agreed to stay off and bring their men back to base here in Nyeri. Atano aya magicukirwo gukiruka watho hindi ya uheyani wa kandarathi ya tabarĩra ya mayo hamwe na mitambo ya kunithia mai magiko tauni-ini ya Olkalao. DPP iro-ini riake harauga kuri tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka-ini wa 2014 niguo amukire riboti ya ngukumio ino ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Thirikari no kaida-ini kau igitongori Daniel Waithaka Mwangi kirikana kuriha makiria ma shilingi milioni 50 kuri kambuni ya Tahal Consulting Engineers Limited mugaru wa watho. DPP akiuga thirikari ino ndiari na mubango mukinyaniru hindi ya uheyani wa kandarathi ino na gutiari na kigina gia tabarĩra no budget-ini ya mwaka wa kigina wa 2013-14. Kurigana na DPP kambuni ino yarihirwo makirika meri shilingi milioni 24 na milioni 26 tariki 2 wa mugwanja mwaka wa 2014 na tariki 4 mweri wa kenda mwaka wa 2015. Mahĩtia maria marathitangĩrwo ni hamwe na kwambĩrĩria tabarĩra matari na mubango mugaru wa gĩcunjĩ kĩa 45 kia watho wa kũhũrana ngukumio wa mwaka wa 2003 ũtheri mũru wa wabici ũndũ ũmwe na kwaga kũrũmĩrĩra watho. And we are now in the process of preparing for a plea tomorrow. I'm pleading for bond for them at this stage because they have the power to extend bond to any suspects unless there are compelling reasons. That's what the law says. Angi eri marethanwo nao John Gige Daniel na Jesse Wachira Mwangi matine kinya ofisini cia EACC. Giribotira Inoro TV retoroko na masharia wa Gashuru.